Action. Thengi muno nitwacokereria ngeto magwa muno kwitabaranya kwigwa thereruka kuma guku mucimane na Wako TV na ri ni kereka ria mwisho jehere niguo gacaithe the presenter na DJ Jex magikorwo makiingira no mbere yo ri ndina ndeka ciakwa cigana ona haha twina pastor twina Bishop John Kamau wa Sicilia na yagenagia muno ni gwitiana mamu wao niguo na ri twari kwaja ri gwetekaga muno Sicilia wow he na kwaja Sicilia mainiro ingi no ri tuikuga ni ene ri Bishop ri gwera tacokeria ujire atiri kwihoko kana guku ri ni kukinyaga ati handu muthuri kana mutumia ahuthirwo uru ati muthuri ni amenya mutumia kwa neni turasete pio koguo ona ngithi na njari mutumia akoragwo tu relaxed you know muthuri akona duwe na chance yo amenya mutumia ndagaga koria ciuria kana ke mutumia akona ndu ri muthuri wakwa ne njitikitie pio riu ndiriuga ni tutigirwo ngwataniro sade tha 8 na nigitwarirwo na gukagorwo kahwa bypass na tutanageria ri ngugurite uhoro wa atumia macokete kuga ati mutigacoke gutwira ati ni urarihirwo thukuru fees akasijui ni urarihirwo nyumba kada ni wakeirwo ni urahirwo cia kuigana maundu mau ti mamurutite kwa mamu wao Mwangi ni thengi muno na tondu ndagutetera baica ndiri muno okay kiworiria mutumia woriria mutumia riu okay wa mbere ni ndanyita uguo arauga no ahure guo no athomithie ciana no arute wira na ni ona thiku ici atumia ingi mena ni marathimitwo muno na mena indo ciao tarudi he mwiritu urajirie ke ngure ngehani na miario bacemanie nake handu ndirari muthenya wa Friday hwaini handu ndathi hari mwana wa Jaikwat hari na athomi macemanitie hau tuikarite metha-ini imwe twena mutumia ndau mwiritu we ndakiuga ni indo ciene no tukeragetie guo ngiigua ti wene no njirire ena miaka iri nayo ri ena thina umwe ni agithomire akiandikwo wira mwega na akiona kanyamu riu thina ni kuona mwanake wa kumuria hau no tukinyite ugo doretio timurie na ena stress nyingi muno muruto ucio tondu riri aranjirire atiriri ni agiakite he kundu akite we kundu guikaragwo ni andu mahonu no agicoka akiona muci ucio ni munene muno enyiki agathia kombora handu na mundu kuhota gwirihira nyumba ya kinya 70,000 ri wow ndakirio muhuthu wow riu makeragia na andu angi nani ndaikorwo ndi hau arakinjuria meciria makwa matuka ithio na keri ni sura tigaire tu amena mbia na ile tu matitikagira mwanake we na mbia ni akinjurire thina korwo wiru kuna ithio kana hakiri citu kanira tureretwo ni bizitima hau wenda umenye mathina maria mici na twara miciini nginya ria meja maria no ucio na ni kwaga mundu ni ucio ingikwira atiriri Mwangi undumire tondu ona no ambe orio atiriri kuria kaithe ngoja ona no ambe orio atiriri waregetie igana mbere-ini iyo he anjiri atiriri ona kirekaga ri mundu ni munauga atiri ngwamba guthoma na o mundu nakire matua make maria tuaga na agikirikiria riri hari arikirie ri ti handu hangi aitumire ati akiage muthuri gutwike ati he miaka ihota ngiwa atiri ati mundu ni aracereirwo aikinya 30 akime hari arikirie ri ti handu angirwo ati ni aregaga andu na ndiamenya kindia mutete no tikumutete nikio ndirauga atiriri Mwangi mundu ucio ndagirire kwaga kurio utiri hindi wagirire na ndia kora ni ndiramurorete ngamba kumutigiri agirwo gutumo kuri ithu tumuhoere tumuigire tumwitirie tondu tha ingi ni metagio no akorwo ero ukimubuataga wakwaga kuhika tha ingi maundu tugaga matiikikaga oro uguo matiikikaga ivi anjiri atiriri ati mwanake ore na amona ni teri ndi mwanake muria mucerere gwake mwanake cio aingira nyumba ri amuririe atiriri akiragia ruguri ndio mendete kwa ati amuririe atiriri uku ni gwako mani kwenu nikio ndatheka to nigu expectaga riu undu to cio akiona ngucionire indo iria ci nyumba yo ona nyumba na indo akiona asa guku no korwo ni gwa baba wanyu we ni kuria wikaraga ku ikimone gwake mwanake cio mauma auma kou ri no thimu ahoririe na kuma hindo ndara mwera thimu reke ndimwikire hinya okorwo ni agutuona ni njira gukwira atiriri he professor mwendoi
he professor mwendoe waikarite uguo muiretu na agathoma ni mwarimu na miaka ona egathi I think ona ari hakuhi 40 years na Ngai acokire akimurathima na mwanake no riu kiria heka undu ndaugire atiriri theigiona no ureherwo kindu tondu riu ni ukuigua ungiekuga ndirenda mundu wi kirathi-ini giakwa ndirenda mundu muthomu at least mundu tungeiganana koguo ri hau niho ndaugire hau niho haturaga harehagira anake na iretu thina tondu wekirira Ngai conditions ndona mwira let your will be done turaririkana nginya Jesu akihoya kira Ngai njereria ki gikombe giki korwo kwahoteka njereria gikombe giki no editi wendo wakwa nie but let your will be done reke wendi waku wikike no riu haha niho njugaga atiriri ni ugutura nginya ni ugukinya miaka 50 tondu ugutura wikiragira Ngai mihaka no kamwiraga ndirenda no nikio ngugaga atiri professor ucio ri arathimirwo tu ni Ngai na mwanake utari kindu na magiko hiki na thaici marathimitwo ni Ngai makihingura kanitha mwana tondu mwanake akirio intercessor mwega muno ari muhoi mwega muno na gutiri mundu ungi akimwendire tukira tukiari kimwe igoti riari rimwe shati ya ciakiri igiri ciakiingiha muno so unaona no wakiona kaundu ta kau no Ngai akiaria na andu acio makirathi makihikania today they ni couple njega muno ya kwirorerwo ya kwendeka onegehoyo mataro huduma yao nayo ithiete wega muno ni huduma ndathime nikio ndenda kwira mwiretu ucio atirire ti wega guikara uguo ona kerera guikara uguo ti wega guikara uguo no mundu ni akigeragia gwetha riri niko ona ingigiteithiririo ngana ona ngihoero ona hi kwa gikorwo kuri undu unyumete thutha wakwaga gukihika tondu riu hau niho tugaga ona wagia na indo na nikitugaga kihiko kimurio ona wagia na indo ititeka muthuri ona wagia na indo kwanza uguo atumia meugithagia ati kana ni ugukinya miaka 50 waje kuigua ria hokanago waje gwetha piro kasisa nyogo ikoerugari they will never give you the rugari ucio bereto kiyeta wa miaka 50 ri nigu tumerecia mwiritu tukieke ajuriria atiriri niki gitumaga ati mwiritu ri hatikona thina ahikitwe ni mundu ina mbia ona tari kindu no ati kuigua ati mwanake ni endu ni muhikiwe na mbia ri ni thina muno makirihe mwanake ajuririe atiriri ni ura tureretwo kana ni mwiciririe witu koragwo na mathina ni uria tureretwo mwangire ke njuge uguo tondu wa mbere twarerirwo na notion ati muthuri niwe provider nona na alafu kejete ndio kadu eto primitive itu ni ati muthuri no nginya akorwo na mbia na mutumia no nginya athikwa ahike kwa athikwa muthuri no mwangire ke ngwire he andu twathomire nawe na Biblia ndiaugire muiritu athikwa muthuri actually yaugire muthuri atige aciari yake na afuatane na mutumia wake athie kwa mutumia wake mathimaga ikare atambatana na mkewe koguo muthuri no wiragwo gutiga aciari muthuri no wiragwo atige ithe na nyina na ambatane na mkewe koguo arumirire mutumia nigetha mathima make ki na nikio tugaga atiriri gutire ndio tukandika kandi ati Mwangi weds Ann twandikaga Ann's wed who Mwangi na niki hau by the dire mundu wa mohiki muno ndio wa mohiki muno ha mohiki dire waja gutonya riu riu ri niko ngugaga atiriri no riu ithu ni taru no ngirora athungu kaingi athungu muthuri no uthiaga kwa mutumia na niko ukorwo kwira ithi muthuri kuma kwa mutumia mamenana agatiga mutumia na nyumba yake na matiri undu ucio ndumagiaga no riu ithu Africans tukoragwo na thina ucio muno na nikio ndirauga atiriri taru kwihokana na
guthomana yani umenye nie nyendaga o ona watonya muci wina muiritu wina biari still ukorosho niwe Ngai akuigire ri ithe tuwe waku na ona wa murega na ohota guturwo ni thina tene na no riu urenda kuga ningi Mwangi no riu nie ndutitwo haha katoro kwa Marukia ngari-inĩ yake nĩyo ndĩratwarithia ona thirigiza shopping ino ũkĩheire twagĩthiĩ ũguo twakĩrũgama kwao nja na maramenya ahũri ũyũ ndarĩ onaki Mwangi nĩ ũndũ wa mathaa reke ngũtue ngwĩre atĩrĩrĩ werega gũthiĩ gũtwarithia ngari nĩ kũria ndoria nĩ sawa nĩ kwĩra ona ndĩrera Mwangi ũrĩa wĩ harĩa werega gũtwarithia ngari ĩyo no ihinda rĩroka ũkamĩona ĩgĩtwarithio nĩ mũndũ nĩ akũhĩtũkaga stage wetereire matatũ ũkaugaga Ngai no amenye mũirĩtu ũrĩa nĩ anyendaga ngĩrũga ngĩmũrega no rĩu ũcio watonya kwĩragwo atĩrĩrĩ thaa ingĩ rĩ warega mũnyaka waku rĩ ũneagwo mũndũ ũngĩ ta rĩu reke njĩre andũ arĩa maratũrora mwanake ndĩreraga hwaĩ Ngai angĩũka gũkũrathima Mwangi rĩ no korwo ndũrĩ na patience okaga na kirathimo agĩũka gũkũrehera agakora nĩ weka atĩa nĩ wehera Ngai ndacokagia kirathimo matu-inĩ hapana kĩrĩa ekaga rĩ Mwangi arega rĩ aroraga Jose hai na ithe ndarabatara kĩrĩa Mwangi arenda Mwangi Jose Mwangi nĩ arega rĩu gĩtiga okay rĩu nĩguo ndĩrakwĩra mwanake Ngai agũteithĩtio ũkarokĩtwo nĩ mũirĩtu ta ũcio rĩ wamurega niki o indo tu kiria mwagirire gwika kiria magirire gwika Mwangi matanaikanya ni magirire guthi gwi mchungaji na metekere morio ciuria ona ciaritoha morio ciuria na matikauge mchungaji ndarenda tuhikanie nigetha mwiritu ori atiriri were ni ugwitikira mwanake uyu ugwa hana ndari na bia ndari wira ona regeti muthomu tawe ni ukumwitikira ni ure mutiaga ta muthuri ni ukumutiithia nake mwanake akorio atiriri ni ugwitikira muiritu uyu ugwa hana ena mushara ena ngari ni ukumwitikira yani nigetha hau ni kugeria riri kumateithia nigetha kiundu kingikorwo gi thiini wao ni ndakurira ndina mutumia ndahikithanirie na pastor ngino hindio ndakirio pastor nikiuga rigi wahota gute munyaka waku na ndui mutumia akiri mwarimu wa secondary na mwanake ndathomete ona ndakinyite class 8 but ni ona mora ni ona ni mwenye no ndamakire no ni ndamoririe ciuria icio na ngimuria wirinde guteithia mwanake uyu tondu tuhikanagia nigetha tuteithanie umwe na uri ungi na nikio Biblia irauga atiriri tutikahe ngoma kamweke tondu akuhe kamweke ni ukure muguteithia ucio winake no wendete ona ni ukumuteithia nayo waiki undu kauge ati no ona kiondo kia bia uthia gutamburukia tu maguru ku ugithia guthukangia mbeca ngari ituke ya gukua hore hai dana diwega he dana na kumenya no turi hena ya thigithigi atuga ona wahikio ni tondu ndora producer eka kaundu haria hora reke nyurie ati kai kuga ati tondu muiritu no wena mbeca ati no wahikia mwanake tondu uga na wahikio Mwangi tuthomire nginya kandi ya thoma atiriri anuet Mwangi na tuthoma na kuna Biblia yugaga atiriri kijana atamwacha baba yake na mama yake na atambatana na mkewe na watakuwa kitu kimoja oguo ri ona ndauga kuhikaya Mwangi no ukihikanie gutiri mundu tahikagia uri ungi no muhikanagia mugatuika kindu kimwe nyothe ni kuhikania muhikanagia utangikihota kuhikania utari na muiritu ndani na bara na udani na no mathaa witu mathirira ngakiuga atiriri tutigatikanire advantage na reke warathimo ri witikire ni warathimo waikara wega itikira wikara wega tio cio wa guteithia tondu au gwicireke tukendereithia hau utio cio wa guteithia tiga kumuna moko na hau ni wacira maundu moru no ni tukaria baada sa riu ri ndia kurogeithia mundu ni uru tageithia mundu mwe akirekereria
riu tongigeithirie ndari iria yakwa keheji gya ngoro ndari iyo yakwa ri my honey my sweetheart I love you so much tiga ni we ndingikinyite ha ria ndakuhikirie ta makabeba ya Ngai ni yagiri iguru riakwa na ni ngugutithia na uria wothe Ngai akundeithia o ta uria nawe undeithagia ndikiririe kana urenda atia riu no rikiriria ya na rĩnjũ rĩu tamerera magikunyitani henya bas mutoro enjoy no arathimwo na Ngai akũrathime muno na athi na mbere na guthondeka muciĩ waku ni ha maritwa makwa njĩtagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na hujagia na kanitha wĩtagwo Mountain of Deliverance Ministry tukoragwo mĩena ya Narok wathi Rũrũng'a nĩ ũgũtũkora wathi na Rosara nĩ ũgũtũkora ũka Gĩthũrai gĩa 45 nĩ ũgũtũkora na Gĩthũrai gĩa 45 ũtũkoraga rĩrĩ ũgakinya harĩa Gĩthũrai 45 andũ etagwo Jumapili wĩhũgũre mwena wa ũmotho nĩ ũkuona kanitha wa SDA ũthia kanitha-inĩ wa SDA wambararia ũguo maitho nĩ ũkuona building ĩho ndaihu ĩna rangi mutune ĩtagwo Gotho Chege House wĩyune na guoko kwa right arabu ningĩ wĩyune na kwa motho ũgũka wega nĩ ũgũtũkora hau Gotho House na nĩ kũrathimwo mũno ibada-inĩ citũ na no tũraharĩrĩria mũthenya wa mahoya koguo Mwangi nĩ ngũthiĩ ngĩmeraga rĩrĩa tũrĩkorwo na prayer day nĩgetha tũhoyagĩre maũndũ maingĩ ũngĩkorwo mabataro ma kĩhiko njetha namba ciakwa nĩ 0727 455 388 0727 455 388 Ngai wa muoyo amurathime. Thank you muno Bishop. Atiuga namba yake ni 0727 455 388 na nita gumogomo kuna namba yakwa ndigukuhe ni turonanagira nawe ha mitambo-ini ukanjiriria kana ukanjitha kuria mitandao thini wa Facebook thini wa Twitter thini wa Instagram kundu kuu guothe ni urinyonaga agacoka kona Gikuyu TV na tafadhali ya Gikuyu gwatheruka hau niho twakorwo tugitirihira ngihoka muciĩ ũcio no akorwo ũkĩrũgama no akorwo wĩna thayũ na wendo no akorwo ũkĩingĩha ngihoka Jumatatu ĩyo ĩngĩ tũgĩcokeria hana Bishop no twagĩkorwo wĩna thayũ na mwendaine tũreke tũtindie hau tuonane mũthenya wa rũciũ gũkũ Gikuyu TV. Asante sana. Bisa.